Aikari a Mwangaza gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩbĩbĩri maugĩte nyamũ cia gĩthaka na makĩria mbogo cikoretwo cikĩmanyamaria kwa ihinda inene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũthiĩ hathara nene mĩgũnda-inĩ yao. Nĩmaugĩte nyamũ ici ikoretwo na igĩtharĩkĩra aikari, kuona kũrĩ na mũthuri wĩrĩga gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ mbogo. Nĩgũkaga mbogo, nĩgũkaga nũgũ, tarĩu sana thaa ici andũ nĩmarĩmĩte mũno, na no kũrĩ mũndũ wahandire mbembe etereire kĩmera kĩa mwaka mũgima cikaga kumĩra tondũ mbogo nĩ irokire na ciracithũkangia. So rĩu no twende thirikari ĩtorere ũrĩa ĩngĩhota nĩgetha ĩtũninire indo icio nĩgetha tũhote gũgĩkorwo tũkĩona magetha marĩa. Niona no njitanire gwĩ thirikari tondũ kwĩ rũhonge rwa KWS tũgeretie kũmeta magoka, nyamũ icio matieheragia, matingĩtũhe rũtha tũcieherie tondũ nĩmaremetwo nĩcio. Rĩu thirikari korwo no ĩhote yũke irige rũgiri rũu, ĩirige hau ĩkĩre rũgiri ithuĩ na nyamũ, tondũ nyamũ nĩcio irauma igatũkora mĩgũnda-inĩ itũ rĩ, nyamũ itige kuma igatũkora mĩgũnda-inĩ itũ. Mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ ũrĩa ũtwarĩte ũteithio wa irio mwena ũyũ augĩte nĩegũthingata thirikari ĩthondeke rũgiri kuma rũnyanjara rũrĩa rũrĩ hakuhĩ nao. Gũkũ kwĩna buffalo iramũgia, wabici yakwa ithe ndĩahũra thimũ ndĩ o haha, na gwatuĩka thĩna ũrĩa mũnene nĩ mũgũnda wĩ haha wa kaunti ya Nyandarua ũtahũthagĩrwo. Nyanĩrĩre njuge mahũthĩre nĩgetha buffalo icio cikare na kũu citige gũka kũmũthumbũra gũkũ na hairigwo, githĩ tiguo? Faith nĩorĩtie thirikari ya kaunti ĩno gũtambia maĩ mwena ũyũ, kuona aikari nĩmakoretwo na thĩna wa maĩ kwa ihinda iraya. Aikari a itũra rĩrĩ makiuga ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte nĩ ũkũmateithĩrĩria kuona irio ciao nĩ ithũkangĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Tondũ maĩ nĩ tũrabatara maĩ na nĩ ũrarega namo rĩ, we kũra we ũrarĩrĩa mbia cia cukuru rĩ, ũkanyua ũcũrũ wa ciana cia ECD rĩ, we kũra we ndũngĩrĩa nginya cia ECD tũgũtigie we. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.